Ici nĩ barabara iria cinyitanithĩtie matũra matiganĩte wadi-inĩ ĩno ya Igomĩtĩ, iria ikoretwo gĩtango kĩnene kuona miumĩrĩrie ya indo itiganĩte, hamwe nacio arĩ magetha kuma mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, ikoretwo ĩrĩ thĩna mũnene. Nduthi tũratũragia garage tũgĩcicenjia bearing nĩ ũndũ wa kũrũgarũgio nĩ mĩriko, imwe tũkahithia tũgĩcikuaga na ciande. Ĩndĩ rĩu mũingĩ ũyũ wĩna gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa mĩhang'o ya gũcithondeka kwambĩkwo, ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũriũkia mwĩhoko wa andũ aingĩ mwena ũyũ wĩgiĩ kũgacĩra kwa mĩtũrĩre yao. Kana njĩre andũ a nduthi matigetigĩre rĩngĩ rĩu gũka Rwathia nĩ tondũ customer nĩ mangĩrokire harĩa merorerwo, no rĩu bara itũ nĩ nyue ona wenda gũthiĩ na thimindi ya igũrũ. Korwo andũ merutĩra maruta wĩra gĩthemba gĩkĩ, bũrũri witũ no ũthiĩ na mbere. Tũrenda ciĩko no ti kwaria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩra. MCA wa gũkũ Joseph Kĩgurũ augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kĩrĩro kĩa ihinda iraya kĩa mũingĩ ũgĩkaya gwakĩrwo barabara ici, aikari makiuga ti rĩmwe kana merĩ manakua arwaru na makonia ngari iremetwo kumĩra. Nginya magetha matiraumagĩra, waru cirathiaga cigathũkĩra mũgũnda, mboga cirathiaga cigathũkĩra mũgũnda, nyanya andũ marakuaga na mĩgongo makageria kumĩria rami, no rĩu ngari ĩrathiĩ o kũu atĩ thogora ũngĩkorwo ũrĩ thĩ nĩ ũkwĩra mũndũ ũcio ndagũkua nyanya ciaku weterere ngari ĩyo ĩngĩ ĩgũka. Waki wa barabara ici nĩ ũcenjetie ũthii wa matũũra mamwe kuona nĩ ihingũrĩte mĩeke ya biacara itiganĩte nao arĩmi magakorwo magĩtara baita kuona mburũka nĩ ciagĩte mweke wa kũmahinyĩrĩria. Korwo mũrĩmĩte ũrĩmi ũhana atĩa, ũrĩmi ũcio ndũngĩteithia ndũngĩteithia andũ aitũ. Kwoguo rĩ, niĩ nĩ ndĩrona in terms ya ta rĩu mbembe mwaka ũyũ, mbembe ciaumaga 2000 na 1800, ndagĩka ĩno ciragũrwo 3000 na makĩria. Okorwo nĩ ndeto cia waru cigĩthiĩ kumĩra, ũngĩthiĩ ta rĩu itũra rĩa Sirare, waru ciratũraga ciumaga ciringi 200 na 500. Rĩu ndagĩka ĩno ũrakora waru ĩ makĩria ma 2000 na kĩndũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.